Thibitarĩ-inĩ wa ACK wa Mount Kenya Kĩrũgũya nĩkuo magana ma arigitani kuma gũkũ Afrika magomanĩte na nĩguo kũgĩa na mathomo makĩria ma kũrigitana na gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ mũrimũ wa endometriosis. Na kũringana na ndagĩtarĩ Joseph Nyaganjagi, cio cikũraga nja wa nyũngũ ya mwana na gũcũngĩrĩria wĩimbo, na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arĩ mahinda-inĩ make ma mweri kana thutha wa kuonana kĩmwĩrĩ agakoragwo na ruo makĩria. Mutumia wonde ena ruo rĩrĩa thĩinĩ wa periods ti ũndũ wa kawaida na nĩ agĩrĩire kuonekana. However, kwĩna challenge ĩmwe. Mũrwaru nĩ akorwo na thĩna ũyũ wa periods na thione ndagĩtarĩ, no ndagĩtarĩ ũrĩa arona ndakoretwo akĩerewa wega ũndũ wĩgiĩ endometriosis. Augĩte atĩ harĩ atumia 10 mũtumia ũmwe nĩ akoragwo na mũrimũ ũyũ wa wĩimbo nyũngũ-inĩ ya mwana, na aingĩ ao matikoragwo magĩtaũkĩrwo ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Mũtumia ũmwe kwĩ atumia 10 they suffer from endometriosis. Tutena data yao thĩinĩ wa Afrika. No nĩ tũrona mũrimũ no ũkorwo ũkĩgũmĩra atumia ma Afrika makĩria. Kwoguo ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka research, gũkorwo tũkiuga data. Tondũ rĩrĩa tũtena data ya kuonania burden ya mũrimũ ũyũ. Arigitani kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte atĩ gũtuĩkaine kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ, no ũngĩmenyekana tene mũtumia no akorwo agĩthĩnjwo na kũgereria kwehererio cells icio. Pain, or it's not just any other disease, it actually messes their life and turns them upside down. Many of them going into suicidal tendencies. So once these women feel heard and we are in a position to now see how to help them, I think the whole narrative will change soon. Arwaru kuma mabũrũri maya maugĩte atĩ mũrimũ wagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩrwo makĩria na ũritũ kũrĩ atumia na arĩa matũũra-inĩ na nĩguo mamenyithie ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Mbere ĩyo nĩ ndambĩte gũthondeka mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo na nganyua ndawa cia TB magĩciria nĩ TB, but after meeting Dr. Joe through Dr. Crowd nĩabotire kũmenya mathĩna makwa. I'm grateful for this opportunity. I'm happy to be here, and I hope that a lot of women who are going through the same issue will be able to get the help that they require. I pray that this kind of gathering, we can be able to experience something like this in Nigeria as well. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.